kwirorera Inoro rucine riri ni ithaa ria keri ria tabarire no na tukurehagira ageni kuma kundu gutiganite ageni matiganite na mataukeirwo ni maundu mwanya mwanya ndereti umuthi ni horo wigie atumia na uteti na mawoni ma atumia hakinya ni maundu megie uteti na utongoria na hakinya ni maundu ma bururi icio wakang'ethe ndangiriria ika nikio jareti Anikanyi na wakuma kuria Teto Nyeri County tumurie ciuria atucokerie nawe unyitete miriega na ria bata ria gutuma ciuria ciaku na maoni maku kwitokera namba itu ya SMS ira ni 22488 ani. Yes, Kamau. Nikwega muno kwero ati. Nikwega muno Kamau. Karibu sana. Nyire watiga kuhana ati. Nyire tikoru. Nikwega no break urite nene muno. Na tio turakenda. Anyago. Na riu tugacoka tugakigia na thino cio turageire wa governor witu guthirwo ni governor undu ucio ti muhuthu na ti murito tondu Ngai akirigiti-ini giake kitheru no ni turaigua ni tuhinyiririkite tondu kurirwo ni governor ri thiini wa mwaka umwe ri ni ti undu muhuthu na ni turakihoya Ngai aturore na ritho ria tha na ni turakikenire tondu governor mweru ni ara apicirwo ira na uhoro ucio naguo turaukenera muno na Ngai witu tukona ni agutuhotithia na ni ndirera andu anyiri othe tunyite governor kahiga muguoko wega na tutige kwambiriria kwaria miario itari njira kana kumurora na undu ungi tondu governor witu retiga kuru uria turendete muno agethura kahiga nioi ni mekurutithania wira wega na kahiga nake anakorwo na maundu mangi maingi ciungano ingi nyingi anaruta wira wega koguo ri tumunyite guoko nigetha ahote gututwara hau hange hatigarite na ni turetikia Nyeri ni guikara na thayo andu adini nao mahoe tuhoe ithuothe muno agiko gukire kindu kiratuma mathina macio mothe mahie mehia ni tumahere na tuhoe in truth and in spirit na Ngai no gutuonekanira mahoe metiketie ni tuhoe twitikitie turi na uma umokorwo ri thiini witu na gukorwo county uke mbere bururi uke mbere yawe ngoro yaku dukarore aga uikaire kana uhana no bururi na county yaku yuke mbere leo ni ndumiriri kuri andu a Nyeri ni ndumiriri kuri atongoria Nyeri governor we mwenyewe ngimwira atia ni governor we mwenyewe ngimwira eyumiririe niguo na ekire hinya tondu hindira marugamire na governor ucio witu turarucire ri ni moe kioneki nari na vision yonake ni oe uria marenda gwika koguo ekire hinya na kwa maugerio maria mothe aguthiira thuru ekire hinya na hoe Ngai na ithuĩ ni turamuhoera kuria turi na ni akuhotana na wira uria wothe marabangite anyite mutaratara oro ucio tondu ithuĩ ni tũĩ Nyeri ni tuguthie haraihu ni magario ta mariku macio uragweta Reke ngwire kaingi tundu tunini turi kugia ri andu no mone riu hihi ri kahiga no twathurite kana twathurite Gakuru nona na no mone hihi ena hinya uria Gakuru ari naguo tumaundu tatu tukerwo na maundu tungi tuingi tondu uteti twiragwo is a dirty game gutiri hindi kuriaga tu maundu here and there no nie nguga ikire hinya to nio vision iria mabangite nio uria marendaga gwika ni maikarania nake mieri 3 na nio mubango ria mabangite gwika aikarire gite uria keragwo giikaro niwe governor wa Nyeri na gutiri ungi na ro ingigatwitikiria tu athure munini wake amuthure eikarire giti wega kabisa niwakaga ni kuga uguo ati uteti wegiko ni uteti wegiko tondu maundu maingi ni makiranaga atumia ni muhakagwo ithuire gutio tutatugaga ni tucambagio tukaririrwo tukanyururio tukarumwo na tukahurwo atumia ona kuri kundu andu matetikitie mutumia no atongorie ni urithiaga ugakora tundu tatu ni uriragwo guku tutigitongoria atumia ni turamaregire ni urirumagwo ni uriragwo kuhanda mucii waku ugatarirwo maundu maingi muno majambanio no na ithu atumia ni twagirire twikire hinya tondu utongoria wa atumia ni utongoria mwega na mutumia o toria ahikaga akaigwa we thina wake wothe ni wa nyumba yake ni wa kurora muthuri wake na ciana ciake
uguo noguo ahururwo giti agatuika we no akurora ciana ciake akonexia constituency icio ni cio kiciothe constituency yothe ni ciana ciake na ikaragira wega na ni ahota kujaji wega ni ngiuga timia meyumiriri no atumia matiendaine ni twendaine ngiuga uguo ni kuri sayingio na ngugiciria hihi na hau kabere ni gwakirika undu ta kau no umuthi uyu ri ndirona andu makicenjia na ngona andu makiumira na makona umwe wao no mamuthure tondu riu akoni iritua itwa nini makiumirite ri tungikimeka atia tiga tuma support tondu ni marenda guteta na ndi mararuta wira muthaka muno twagirire kumarora atimia ya akuru nao ri tutikauge ni akuru magirire nao ma support ni aria nini to nio maretaraga aria akuru haya riu wewe tani kanyi wajiriria maundu mote tire horo wa kwenda gutetera andu atetu kwenda kumatongoria undu cio wa kuingirire wanyingirire o kavera vere tondu 2013 ni ndarugamite giti kia women lab no ndagikire just ciumia ithano cia muico na ngigituika namba 3 na ngigakinya hau ndenda gotetu no ni gwagitwaria na muthuri tugikiona hihi we abo ugerie hahai ona andu makimenya uri kuo uhoro wa tetu ndana wiciria na njira nene muno tondu tetu ni tugikoretwo we tutagithiete mbere muno na ngona experience ira ndinayo ndana miruta ruraya ndana miruta mathomo-ini ndana miruta organizations different ndi gwenda guteithia andu aitu to nie wira uria ndutite maisha-ini makwa mothe ni wa andu kana ni airitu aria young girls in crisis kana ni atimia aria ringi marenda rehabilitation kana ni counseling ya marriages ama counselor also by profession so maundu macio mothe ndanyitania na kwenda ukuria na kwenda ona tuingire urimi mwega na tumarute maundu mega na gukuria county itu tondu one day county itu ni tukamenya ati nio ndogu muno na nio iri maundu magoro thiini wa Nyeri kabisa waturate thurano giki kia 2017 wena we urari mutumia acio angi marari arume 15 tiga hari hakuhurwo ri ni mathina mariku mangi urahitukire hindi no murekaga campaign koutetu ni ukuhitukira mathina manini makurumwo ugacoka ukaigwa ni wacambio ukaigwa ni kuri andu marakwira yehe guku tutikwenda mutumia no kuingi ni nda supportetwo na njira nene muno na nie no jokeria andu atetu ngatho tondu ona kura ni makiheirio wega na ni manyitite mbaru na njira nene muno no tukirio hau gatagati-ini ri ningi nake muthuri wakwa agithie agitwo ni mwathani oriri tutigaire ciumia 3 koguo cio naguo nwagiririe ngacoka uteti onaha ningiigua wahinyiriria muno woni ndiacokire kiharo ringi no riu maundu maria macio ndagicite muno ni macio magucambio ningigakinya gukihurwo na kurumwo yo kurumithio nginyana ke makanywa njohi magakwira uri okuma kwenda makihituka maundu moru we maundu moru ndikora tuthi hari maundu macio no ne twanyita ati atumia mwetukagira mathina ma kurumwo gucambio na ringi na kwaga mayo ma muhuko ngetha mundu ate gutwarithia na mbere campaign ciake tetu ti aira tetu ni koretwo ku miaka mingi yana thura kana kwana thura atongoria aingi muno kuria tetu no he undu waiga ati thutha niki gitumaga tetu ikorwo thutha na yana thura andu aingi muno kuma gwiciria kana ya hindi yawe yathi tetu ya turanirio mubunge wa mbere na niwe wale muthuri wakwa na Hashon Kanywa wa Ithakari ari athurirwo 1988 hedio nirio yaturirwo ikiuma hari the whole Nyeri constituency igituika ichuje 3 igituika Kieni igituika Nyeri town na igituika Tetu uko Tetu mujumbe wa mbere wa Tetu itself ni wa hedio ya 1988 no kumanagia na hedio gutire gwathurwo mujumbe maita meri yani gutire gwacokio mubunge acha mubunge ndacoka ni miaka 5 gathi ni miaka 5 akaumiria miaka 5 akaumiria oro uguo no ni wega rimwe ti wega no nawe ungiaga gukiruta wira uria muingi urenda ri ni ugukiingira riu akoo ni hindi teo na ya hindi ya muthuri wakwa ucio niwe andu maugaga arutire wira munene muno no nake agikorana na euphoria ya ciama nyingi
riu nirio multipartyism yambiriirie na akiagegeikara tondu akire minister wa thirikari agegeikara mwena wa thirikari riu na ni hindio ni kanu riu we akeutirwo na njira ya twina mu president uri haho thaya urenda gutuka president na we ni ukiregeire kanu eti to nginya gikionja ucio ikirio na njira teyo ugiuka mundu wetagwo Gikonyo no mundu gwitwo Marekia githĩnji uria ithe wa mwanake rarari kuo nake ni akuire tene akiaga kurikia tami yake ugiuka Gikonyo wakiri nake agikio nja ugiuka Wangari wa Maathai nake akiruta wira ni ageririe hari ageririe no nake tiri akiheagwo giti ni president kia assistant aga kihana tatarenda nake akimenyo we nawe ri autineja ugiuka gugiuka riu FT nake araruta wira dinamenya nake ni atekurathire uciara akikio nja mwanake wa Marekia aragicoka nake riu tutiragikirie nja riu tutikire na uretwo Mwangi wa Gicuhi wa Kiri na ni ndirauga andu ni mamunyite mbaru tondu riu uri giteinye no amuthure no niki giatuma tatu kurere thutha ni tondu guikania kuu kwa njari mwene andu ni mo ateti ni nyonete moka ri ndukwenda kurikia wira uria urari hau kabere wa muteti ucio ngi wari angiri makaga gukorwo ni marero matina kiruta wira na hinya koguo gutinoneka niki weka riu Tetu ri igakorwo ri thutha tondu tariu ungiturora thiini wa Tetu tutikiri tauni itu koguo ithue maundu mothe kana ni kindu wathukuma giothe githiaga Nyeri town aya Tetu ndiri town ndiri akaja riu jakaja ndikiri bengi wakiona kabengi handu hau we kamau akaja ndikiri kabengi tutikiri ona thibitari ya gukoma Tetu tutiri na maundu mamwe ta thibitari ya gukoma ri ni agerire gukorwo irikuo ikuri maundu urona macio ni magirire reke tuge Tetu uria yagitinirio ri maundu mayo mothe maingi mathire tondu Nyeri town na Tetu yari imwe o maundu maingi mothe mathire naku riu effort ya kumacokia ri nigetha tukigie na maendeleo maitu ri gukaga riu andu magakiona ni turathie behind na nikio maraigua ateti ringi makima disappoint kuria kungi ni cia maruta icio euphoria icio maundu ta macio kurona wewe gitini ugikatia ngurani na aria megitini gutigirira ati mathina macio anu wagweta ni mathira thini wa Tetu ni ta agenda cia na ureta mutumia agenda cia kwa cia very clear tondu ni ndaigua ndi na compassion nene muno ya Tetu itu na ni ndaiguaga akorwo ni thibitari number 1 ni ngira make sure ithwe ni twagia na thibitari igikomwo number 2 ni twagia na headquarter itu wa Magana niyo yaturirwo ri headquarter na ndaiguaga hau ni turagireire twarie na andu othe ara magireire honge different ginya tugie akorwo ni mabengi macio maitu na maundu ta macio ni ndiraiguaga gwitu ni twagie uko turi nio twina tourist attraction tondu riu gwitu kwina history nene muno ako ni Kimathi wa Ciuri ura waruire bara mau aumanite na Tetu na oragirwo ro Tetu riu handu hau ni ndaiguaga ni tukwenda ku negotiate tugie na museum itu tugie na biashara nene ako ni Queen Elizabeth 1952 agiga githuro Queen abe ni obite goka Tetu na haria kirurumo kiria kina hau na handu hau ni hatuire ginya kanyumba ka kuonania ni akinyite ho ni twagire handu hau tuhathondeke nigetha ona athungu angeretha tumeke tuhote kumariria magokaga ku makerorera haria Queen wa wafisitite na nigetha kirurumo kiu nakio tuhote gugithondeka akorwo ni maundu ma sports Tetu ni mekwenda to nijitikitia Tetu ni kungiaumire ona mundu uria uhanyukaga thiini wa thi na agacindana nejetikitia ko ni mahenya macio ni tungira thondekire nejetikitia korwo ni gudi no tuhure gudi wega muno boxing nejetikitia korwo ni mifira no turute football ria the best thiini wa Tetu na talent ciana kenacio ni ndire tuite atishira no ginya tuciukirie na iguru nigetha nacio anake mahote kwionera uboco riu tondu matinage guthura ri tio kiregete-ini ri he undu hangioka maundu macio uhote kumatwarithia na mbere ona utaregete-ini kana ni uratiganire na maundu macio ri ndungitiga na ndungiingira muno tondu riu hakiri na mujumbe uri kuo na no ginya mujumbe nake tondu nake ndarakiri na uria bangite wira wake uria kuruta no ginya tumuhe chance
nigetha ahote kuruta wira wake no ne ndegeragia o kumwariria na nie tugakimwira hanari ni arore na hari ingihota gwika atakuona ta ndira interfere ri na hohote kuruta koguo ni tukugeria gukurania na andu atetu atimia atetu athuri atetu othe tuhote gutwarana nao murona maundu mageria thini wa bururi muri tatumia kwa kieha muno ihoru twinario tondu bururi uyu ni uhinyererekire muno ni undu wote ti uria wiku na nginyagia hau tuikaire tutiramenya uria igoti riria inene riritua koguo ni turaigwa twina kieha tondu warora mawira andu ni mathiete makihingaga nginya mawabici na andu magacoka micii ni undu wa kwaga mbeca warora yuthi na tatetu ni ria employment inene muno thiini wa Nyeri County urona nao ni mathinikire muno matina mawira ma kuruta economy ni rithire thi uteti uyu ni uingihire tutiwe mundu uyu nake arenda atia koguo undu ucio ni watwikira ihoru na ithuĩ tũrĩ andũ anini grupu ĩmwe rĩho tũkerana rĩu ithuĩ nĩ tũgũturia maru ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra makonia ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhaka mũhu nĩ ihinda rĩa kwĩnyerekia tondũ bũrũri wĩ mbere ya maũndũ macio mothe twambe tũhoere bũrũri ũyũ witũ na ũma ũrĩ thĩinĩ witũ nigetha Ngai atũiguĩre tha na tũtigacoke harĩa tũrarĩ tondu ithurano hindi iria irekwo igacokerwo o muthenya irehaga athara nene muno na athara ĩyo nĩ ithuĩ taxpayers nĩ ithuĩ tũgũkorwo thĩna koguo he handũ tũngĩkinya bũrũri ũharagane nĩ ũndũ rĩngĩ wa mũndũ oro ũmwe niĩ ngiuga number 1 Ngai witũ atũiguĩre tha na andũ arĩa othe marahoya mahoe tha cia Ngai ti ũtinda rĩu ũkiuga matũhũhũ maingĩ hoya tha cia Ngai cikuruke iguru ritu nigetha mwathani atuonekanire Uhuru nake wa Kenyatta president witu twendete eyumiririe muno eyumiririe ai tunuwe mutongoria uria Ngai athurire arugame imara ta mutongoria o ugu arugamite na munini wake amuteithiririe amenya ni kuri andu mamunyitiriire nake akona mwena wa mung'ethaniro mwena wa mung'ethaniro ni no ndimoria atiriri mambiririe riu kuona bururi matige kwamba kuona selfishness matige kuona tondu gutire muraika urathurwo ati tutoi uria angiruta wira mung'ethaniro ti kihoto kiao marakinyira kihoto reke ngwire gutire hindi githurano kingicokerwo maita meri President Uhuru wa Kenyatta aingire o ringi ucoke utuge kuri kihoro marakinyira hau hatire kihoto marakinyira kama ureke marauga ati thayu ndungioneka hatari kihoto riu urumwe ndungioneka hatari kihoto na ni ndiroria atiriri kihoto ni kiriku ni maugire matikurugama etiguo akibithi ndakiambiria kiuma niguo akiuma ri etutiagethurana na githe tukura cia kuria gwathuranirwo gwothe tiga 25 ri places ri ire tutia hotanire riu tungigemweka ati ungi ire wetoe wacoketie cira acokia cira na cira ugigitua githurano gicokerwo ire tutia kirumirire uria Supreme Court maraga augire na president akirumirira na ithuothe turacoka kiharo riu ndangigituturia ro hau tondu ti muraika ndangituturia hau reke ngwire Kamau na atumia ni ahinyerereku ni horo uyu ni tuhinyererekete muno tondu riri no yatimia ni ithuĩ tuciaraga bururi na no ithuĩ tuciaraga andu tiga ni ithuĩ onawe Kamau ungikirehwo gikate umbane naku ni ithuĩ tunacaga nona koguo ni ithuĩ turaigua ruo ruria runene ni ithuĩ turaigua ruo ciana citu ikigurirwo njohi ciumire bara itindage igithie kuga ati maundu ti mega no anyita riu ciana icio cio cingithie itungane na mutoro itigugioka ikiongithio kireru ni ndauga mung'ethaniro ndukongithio kireru ringi ndukongithio kireru tondu reke ngwire Kamau ona tondu uragitheka we ni magutukobia na ni magututhigitha na andu acio ri maundu ni maingi manahitana kai mutari muona tukienderio mbembe itari njega ni amendagia kai mutari muona maemba ciproti citu igithie karia mathiaga nacio ni maundu maingi muno mauga matikongithio kireru marakiongithio niki meko atia ni ndirauga atiriri nani aguku ni Kenya tareke ngwire president witu ri githe ndaraugire arikia kwihitirio ni akwaria nao
etigo arikia kwihitithio no kwaria mbere ati nigetha thirikari hihi irikinya kugayanio ri tungirehe system ya kugayanagia thirikari murimo ucio ndugathira Kenya ever in life na democracy gutigakorwo nie ndira support thirikari mwena ucio tungituika ati hindi ya Kibaki thirikari ni yaganirwo maita meri leo ninge hindi ya Uhuru thirikari igayanwo maita meri democracy ikiri hau yagikora hau niho hegutuma thayu woneke hau niho hegutuma Kenya korona urumwe hau niho hegutuma tuhote guthii na mbere tu kindu kimwe no kama uno nginya tugitire democracy akorwo ni githurano ri ya thurano ria waingira ni agane twinawe hau au ndio nawe oya waingira muhotani ni agane no angiagagio ya hota ri no akorwo ni akwagagio wahota hari mundu wagereire agakorwo no nginya thane ri then ni gitigagwo gwikwo githurano magageikara thi okure iguru magatwira ithu twarugatiriri tukwenyura na mwena uyu na twenyura ne mwena uyu no akorwo ni tuthire guikia kura Kamau yes na ndahota kana president witu ahota uyu ngeni aikare thi angimenyerio guo reke ngwire na ni hode wenda kongithio kireru ri bururi ndwagithuka democracy kiri yake githurano gikiri giake hari bata wa bururi uki waste mbeca icio ciothe na thirikari no igakigayano tondu kuri uhotirwo utahotagwo tigua gatumia metha nduri na thana mungethaniro reke ngwire nie wona president witu ehitithio tonwe urahotanire ri ni ndauga mungetha president ni ndamwira ndakuria ndagitio president witu wa Kenya eta mungethaniro mwarie no utehitithio ri tiga kumeta urakimetira ki no wona wa wehitithio eta mungethaniro tondu nwaitu mwarie nao na muiguithanie hegio hena mundu reto wa ikudi ni akugeithia ate wakanyine nyina witu bio guko Nyeri ni mundu wise mundu gina karauga atia ite tuitagwo ya mburi ni kina gutire mburi uyu ni li na dekieni igia kanini ke tegwetagwo teto wa mburi no mburi gutire wetagwo teto wa mburi ndu ni cia githirire ni cia thie no ni gucoka mwiga gucokio ni kina coka kwari mburi muthemba uriku cia nyama kana kama waigua mburi ciothe ri kwari mburi cia nyama cia nyagacho cia nyagacho mburi cia nyagacho cia nyagacho nducio ti mburi me ni na kwari ng'ondu na kila kitu utonga wa teto wari munene muno na iria na ng'ombe utongo cio wathire ko wathirire niki riu ri wa mbere ona tutakubri maundu maingi migunda ndui no yakigayanirwo muno tondu no miaka mingi no utongo cio andu atetu no mendete urimi tondu kuu kuri macani kuri kahua na kuri migunda kuri mburi icio na ng'ombe icio kwagi utongoria uyu tondu ni ndirona no ukuruta wira ri maruta wira wega ri mburi no igucoka teto ni ha ndio he mundu ringi to teto araigwa tukiuga teto akarigwa teto niko teto wa mburi uteto uri thiini wa Nyeri county unyitanite na Nyeri town ugacoka ukanyitana na mukuru ine mwena uria ungi ukanyitana no nyitite gacunje ka mathira no ukanyitaga uthaya koguo riu teto tuhanaga taturi gatagatirire etagacigirira na niyo nini muno na niko kanini muno no ni twathie twiyukiritie haya mundu wauga ati ni umuteithietie muno ni unyitagirira atumia wega na I know Mrs. Kanyi and it's true she supports many ladies, I being one of them mundu shaki gorathimo geke kiuria kirori haha governor wa Nyeri aratuikire governor nundu wa watho ni watho uramutuire governor ni mundu rauga ate kubatie gwikwo githurano gutie githurano kire kwa Nyeri kia governor aca ni watho uratuire kahiga governor wa Nyeri ngetiguo koguo mundu weterire githurano Nyeri gutire gitigwikwo tondu nayo constitution no nginya irumirirwo riu haha ni constitution turarumirira ati kungigia na mutino governor ehere uria munini wake niwe woyaga giti kiu na nikio ndirauga handu haturehe maundu maingire turumirire munini uyu tondu nowe wathuritwo ni governor uria wariho
tureke arute wira na tumu support 100%. Thank muno reke guthomere mwe nigetha tuhumuke. Kemboi and the band mari grufani kule moya arauga uyu niwe mutumia murui nawe hinya mwingi utetini wa tetu. Marakwenda muno andu. Thengio na nie ndiurite no ngurutithania wira nao. Uguo turutithanagia wira na atumia, uguo turutithanagia wira tugateithia individuals, nie no nguthie na mbere na kumateithia. Na no tuguthie na mbere kuruirira. Na no turiaragia na uria uthuritwo ihinda-ini riri. No ni ngukimoria munyite ibaru MP uria uri kuo nigetha nake ahote kuruta wira. Twacokereria ni ngukuri uhoro wa riri empowerment ya atumia. Tondu njigua kirate atumia ni agweterera mareherwo. Okay, thank you. Netukwaria tutiria gwetera tureherwo no iguaga nginya haria Bible-ini ona no ithe turihaga ringi tumathire twa migunda ithe timia turia goro ko twa mareha mathire ma hatirire Kamau ungithio kuega thire au na ndona twi na ndonera mutimia akure agoikara akirite ki no riria kareheta na ri onaga ni okiri ari hake ndire hau hatumia kurehera turia goro na kwanja te turia goro muno. Aya rora wareherwo ki tuhumukero hanini tugicokereria ni ngoro aciuria undu mwana maoni maria muratuma uko studio twina Ankanyi na wakuma kuria mwana wa Tetu kaunti ya Nyeri na ni maudu makoni atumia ni tuheaga atumia mweke magoka nigetha magakeria maudu maria maramahutia matura-ini kaunti-ini ona muturire-ini ni ndareherwo kiumuthi ni ndareherwo gachokoleti na kwanja ni kega ni haha ri haha ni ho horo ri urona tari gatuwa neo hau Kamau